naguo twagithetie torori mwathani no na kuria gatundu akibishop no ni araririe haya akibishop munene ucio ruga ku uri wari kanitha muthenya ucio uri wahunjirie uri waugire othe maraiga tuingire tuta iwe warehete andu acio marehetwo thutha wa guthikiriria caira ri kai ni aretekirire andu acio ni kurehwo marehetwo ndarari ukiro nyuete ndibei ndakura thutha wa guthikiriria cai na kunyua ndibei ya ratari araigire atia araugire nima ni ndathikiriria cai wa kameme ndenda kwira andu ni uhoro ucio ni wa ma atumia acio mokite tutimoi na nä tå retä kä ra kä rä harä araregire kwaria marä ndanetä kä ra kuga nå wa marehete rä u na ithuä tå tirenda å guo tå renda kuga atä rä rä atige kwamba gwä tä kä ra ena mbia må huko milioni 10 atumia acio mararä kanitha marabatie o kå ingä ra kanitha acio na nä o marabatara Ngai gå kä ra må ndå å ngä koguo we okireki muthikabu andu acio obati kumahoera mahonoke acio ni orabatara gukira awangojiri na ari angi wale ambao wametubu ukweli acio ni orabatara ona tondu ona ni maugwa uga tondu akiaria ri araugire atetiri matina thina ni mokage irio ni tumetekeretie maturite inioro ni atarenda acio ni wabatarite acio na magiro nyambe ndimwire gutire kura ya president ikagio ate president ni agaikia kura uguo baroti-ini ate ucio wena kibini aikia yake ruto itariro haha kura ni kura koguo ni atotigithia he would have spoken on Saturday not on Tuesday. Imagine he spoke after listening to tea toko mwinira karibo karia andu acio ni hangiri tangiri ni atigane na atumia acio marabati guthi kanitha na acio ni o Ngai arenda muno na ni o mabati gucokererio muno acio mena merigo meritu na kura yao yaikio na ya kirumba yaikio na ya president yaikio na ya nyina wa Sharini yaikio ciothe ni kura oguo munene acokie indo tigarana acokie milioni thana cia bathi tigarana watumizi ni urona agicokia na wa gatundu tige kuhura atumia acio ni arabatie kuhoera ati okire kanitha ndamenyire kuria maumire na menyire kuria mbeca ciumire na mbeca ni amenyire arira kavidio tumia cio nao magaruga manginyite iguru tuta mebega iguru ona rau amari riu niwe wari muriu agikorwo ndamonire ri na ni twamonire na ndamenyire kuria maumire ri ndaririe ri araririe ira ri katararaga kanitha othe aratari yothe joy aratari othe wewe Ndio ambia nini wewe? Na milioni 10. Mwiri ndikimagurira bathi acio makwenda Nissan tigi. Ndio ngegoranga pikapu. Turugitha tucoke. Ndio pikapu. Na atumia acio marari top. Acio no marenda Ngai muno. Cio no agurire pikapu amapangage na uruga. Na gutire kuria yako inange. Na yakara. Gutire yandika kuria yumite. Ni gucagura cagura mundu. Yakara yako inange ya Kareni. Uria kura ne kura uria mundu.